Regina, ngoma zito zikahorera. Haleluya. Ngoma zito kana na yako bado makaigwa ndaru mana. Ngoma cia Saul ciarĩ igũrũ. No o Daudi Sir James tigakiokire Saul atũraga na mũgũrũko. No Daudi oka aidia kĩnanda ngoma cikahorera. Oka achefeni wote tumũtheru wa Ngai. Umagario nĩ mũthoni ndagũthaitha Saul. Oka haha. Hĩndĩ ĩrĩa ngoma cianyu ciagũrũka tũrabatara thĩinĩ wa Samueli, maandĩko me thĩinĩ wa Samueli 16. First Samuel 16. Koguo nĩgũthiĩ na gĩtarĩria nĩ ha? Nĩ hau 16 kuma hau ikũmi gũikũrũka. Maninyarĩ, ngoma citũ ciagũrũka tũgakũrĩrĩra gwaku. Ũmũthĩ o mũndũ nĩarĩ ngoma ciake. Hĩndĩ ĩrĩa wareherwo mwene wa kĩnanda, ũhoro wa marĩ atĩrĩrĩ, ngoma citũ cikahorera. Nĩwona mbirika ĩrĩa toka nayo tondũ nĩyo tũrenja kii mbirika ĩyo. Netayo mbirika mana. Ici nĩcio haha nĩho honeragia ngoma citũ. Rĩu kuma Monday nginya Friday ngoma citũ cihoragĩra kĩ? Timu yothe ya Kameme, timu yothe ya Kameme. Oh yes, kujeni hapa. Kameme FM, kujeni hapa. Kameme FM ya. Kujeni mzima. Chaguru, Mso. Wote Dipuna kwa wapi? Wote wapigie shangwe kwa vigelegele kwa. Hey! Thank you Jesus. Lakini ndogeite kuani. Chef, makutano matuma na modu adile kwa ile nisa kama tulia maruha. Turenda heo bia. Tulia Saul arĩkia kũinĩrio kĩnanda, oririe atĩrĩrĩ, Sir James, we nĩwe mũtungatĩri. Oririe atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tũngĩmwĩta atĩa? Na kuma hau, Daudi ndaimire kwa mũthamaki, na ithuĩ twaria atĩrĩrĩ, we ndũkaima kwa mũthamaki. Rĩu ũtonga, riri na gĩtĩo ciraikaraga nawe. Na tondũ ũhoti-inĩ wa Ngai ũranjĩria njũke, na nĩ njũkire, na nĩ mbia cia ndagĩtarĩ. In Jesus' name, Mwathani nĩtwagũtĩĩa. Ũyũ nĩwe mũini wa kĩnanda witũ. Na rĩrĩa kĩnanda ngoma citũ nĩcihoreraga. Ngoma citũ nĩcigĩaga thayũ. Nĩtũthekaga Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa rũgama Jehova atuonia twĩ Kameme, tũiguaga nĩ kwacenjia. Tũrĩa ũtũũraga muoyo. Tũrĩa maguta maya igũrũ Ngai. We ũnyamũrĩte na ũkanjĩta. Kuma mũthĩ mũtũrĩre wa Jeff. Wambia gũcenjia. Rĩrĩa rĩothe arĩinagia kĩnanda. Ngoma citũ ciahorera. Tũkamũhega iheo. Ndeti ũthamaki waku ũke. Riri na gĩtĩo ona gwĩtĩkĩrĩka. Matukũ mothe ma muoyo wake ũrotũrania nake. In the name of the Father, Mazakatarabu, the Son, and the Holy Spirit. Maguta marĩ hinya. Matikagucie indo iria njũru. Marogucia thamaki. Marogucia nene. Marogucia itonga. Marogucia talent. Tondũ kĩheo kĩa Daudi gĩatũmire ngire kwa mũthamaki. Thiĩ ũthereme na wendeke. Moko maku marogita mbeca. Marogia ngari. Marogia mĩgũnda. Marogia buroti. Andũ managia igweta. Ndathaitha Ngai arokũhega igweta. Rimasaya. Arokũhega kĩrĩa gĩothe ũrĩriragĩria. Na ciondo ciaku arocihũraga. Wĩini wa Daudi watũmire thũ ciake cihotwo. Na makĩina rĩmwe makiuga Daudi nĩoragĩte makiri maingĩ. Rimasaya. Ndagũthaitha Ngai tondũ wa hinya waku Ngai. Kĩoneki gĩa chapter Themba gĩthiĩ na mbere. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Okay, amani nani? Kĩria mũndũ kana nĩ athire? Nini huyo? Makofi kwake Yesu. Makofi mega wewe, come on. Anaendelea niye ndio Mungu. Amen. Wow. Hũrĩrai Pastor Ben. Rũhĩrĩ wega, mũhũrĩrai rũhĩrĩ wega. Na rĩu gĩtĩo kĩnene. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ woka tũkĩhoya na ũrutaga wĩra kũrĩa kwa Kameme ũkamwena ũyũ. Media match yothe. Angĩkorwo hatirĩ na mũndũ ũngĩ, inyuĩ na inyuĩ ageni aitũ a gĩtĩo. Angĩkorwo wĩna handũ ha gũikara, ikarai thĩ. Coka wĩhũrĩre rũhĩrĩ wega nĩ tondũ wa Ngai. Ndĩrenda wambe wone. Rĩu kũhoria toci ya thimũ yaku nĩ kũringana na wendi waku. No wendi witũ nginya hau wakinya nĩ atĩ ciothe cikorwo cirĩ horu. Ngai aromũrathima. Tũkire kũnyitĩrĩra our friend. Wow. Kuhusu shai.
Ngorule baba. Mundu wa mwisho kuhuru ni mukulinu. Ni millionaire. Na wenda isi. No ginyoge idoni. Amen. Kuga ndori no ndiko gya goto shida. Ona mmoja kama tikeni ndero. Thank you. Ndio nilikiona kama ndaida. Na haya sasa kwa Mungu. Asante. Ndio mmoja timu ya magegania imagine. Kabuni ya umtaga wera. Adore umtaga nao. Mokite kukunyitirira githemba giki. Iyo tuweka munene. Twambiririe na mundu gwitwo Dennis Gataia auma haha ni urutire mbeca wa mbere. Na kihenjo abina. Na kihenjo auma haha na tuikarite muno. Yes. Akinyire guku thaa 8. Yes. Na timu no ni timu ya magegania. Na ni kwenda inyu mwikarite mwe moko na iguru muge maadhimu. Na tondũ wa gũkĩra chef ndĩrenda tũmũhe ndagĩka ĩmwe nginya tũrĩkinya hatia rĩndũ witũ ũrĩa ũkũrigia wa mũico ũgwĩtwo Bĩbĩto. Oce nĩmarabandĩ haya tukĩambĩrĩrie na our Iron Lady ũkahaha kahora ũrĩtie alright, we can talk. Thank you so much. Ngai nĩ mwega. Gĩthĩ ũguo na hĩndĩ ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa chef. Ũkaga chef, team master. Ũyũ nĩ team master. Akĩheana cai nĩ ngũkorwo ndĩ harĩa na kamero njikaire thĩ tondũ ndĩwoyaga njikaire thĩ. Ũmũthĩ ngwenda kũmwĩra I'm so proud of you. You're doing a good job and you're doing a good job. And no kirema nĩ ũramenya ũrĩa tũkĩthi wega behind the curtains. Na niĩ nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ ũrutĩte wega. Waingĩrire kĩratũ-inĩ kĩa mũthuri warutĩte wĩra ũcio wega biũ. Onawe ũkĩrũria biũ. Koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Nĩ mĩaka 15. Matikauga 14, nĩ 15. Na no ĩgũke ĩngĩ mĩingĩ. Koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na famĩlĩ yaku na ndũkanage. Na niĩ tondũ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ nawe haha o mũthenya. I'll tell you, we do not compete to this idanaga. Niĩ ndĩ mwena ũrĩa, wewe mwena ũyũ, na you're doing a good job. So keep moving, keep shining. Don't get naughty. Don't get to a comfort zone. Bado tuko na kasafari. So congratulations. Na usiku unamwaga chai, mimi natakanga kukunywa yote. God bless you so much. Niko na kumutulaja. Kanyamoka nini tutire turariho wega kuria. Nakea haha. Na karibuni. God bless you so much. Nabafariye muno. Aide wewe mundu mutregera akoyaga ki about stress. Imagine. Bĩbĩto nĩ watwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ciringi ngiri ĩngĩ 100,000. Ciringi ngiri 100 kuga kũrĩ Bĩbĩto. Ngai agũkũrathima mũno. Rĩu nĩ muona karaini nĩ kau. Nĩ kana. Meri. Matako. Akule kana ngwa washira. Ni meri ukaji ugugu DJ mazwini kwenda. Tegegero shughuli MC Tony. Nini? Kuma munanda sumukia Kenya Kijabe Street gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Starehe ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa nĩ cigana inacara cia hwainĩ ciĩtagwo Njogu wa Wachira magana
ceceni ya Kameme Kayuka Mũingĩ nĩmeyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ kĩa Blue Springs gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mathekania kana ya mũthekania Joel wa Chef Gathemba ũrĩa wanakũrĩkana na marĩtwa maingĩ ta Mũtei Kinya wa Nyathiondo. Oho ningĩ anakũrĩkana ta Ole Msondoro Kiroi wa mĩciĩ mĩdogo. Ihinda-inĩ rĩrĩ agakũrĩkana mũno ta Chef Gathemba na Ngoge kagemio na rĩtwa rĩngĩ Tea Master. Ũngiuga nĩ gũtaũra na Gĩkũyũ Tea Master no uge nĩ mũceneneki woma. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ yegemaine ona ũhoro ũyũ nĩ atĩ amemerekia na atheremia a ndeto nenda-inĩ cia kĩrĩu Karangũ wa Mũraya o ũndũ ũmwe na Pote Njogu matirĩ marathirwo nĩ kĩgagayo thutha wa njorua ĩmwe ya kothi ĩrĩa ĩtwo Tipsy kuga ndĩmoĩ ĩrĩ ya mũigua ya mwona. Njorua ĩyo ĩgĩcokia ciũria thĩinĩ wa tabarĩra ĩgĩtabarĩrwo nĩ mũthoni wa Kĩrumba ĩrarigirwo ona andũ acio othe nĩ arĩkũ. No na kũrĩ o ũguo nake mũthomi ũyũ wa mohoro nake toĩ njorua ĩyo. Mũthia ona kũrĩ o ũguo tũrĩkie hamwe na arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mũthekania Chef Gathemba nĩ onjoria a kambuni ngũrani itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na atongoria a ikĩro ngũrani. Ũmwe wao arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bũrũri ya TLP bũrũri-inĩ wakiri Dr. Adrian Kamũra Chenga. Oho amemerekia kuma ceceni ngũrani nĩ amwe arĩa mekinyĩtie. Nĩ mũthia wa mohoro ma thinacara mangĩ nĩ ikĩgera thaa ĩmwe ciĩtagwo Njogu wa Wacinga. Kũrĩa inyuĩ nĩ ũndũ wa mathaa ndĩmũkĩaria mũno no kwĩra mũndũ gwĩtwo Chef Gathemba congratulations, na nĩ ndaigua ĩyo ciugo igĩrĩ njega mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mũthoni ũrĩa nake ũkũnyitĩrĩire mũno harĩ ũkũria wa taranda ĩyo yaku, ũhoro wa ndũkanatuĩke noti na ndũgaikare comfort zone. Ndigwĩciria ciugo ingĩ njega harĩ ũkũria wa kĩheo kĩu gĩaku ũngĩrwo thĩinĩ wa rũgendo rwaku. Niĩ ngũkinyia hau na nĩ ngenagĩra gũkorwo tũkĩrutithania wĩra wega o hamwe na gũkorwo tũtumĩte ndũgũ. Asante sana na kanyamũ gakwa karĩ thimũ-inĩ yake. Yes, wow, asante sana. Naigua no nĩ gũkwenda gĩkĩngĩ imwe yoneka nĩgetha ũhotie kĩhiko kĩa rwĩmbo. Ũtaramenya wĩna kĩheo kĩerũ? Yes, ndoya iwoko ũguo mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ njĩtagwo mzima mũthoni wa Wainaina na waigua nĩ Wainaina. Monday to Friday, Kameme Garagame iharo-inĩ Jumamothi, enjoy your party time, queen of vibes, queen of party. Inacera nginyagia thaa 4 cia ũtukũ. Wa mbere gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Ta wĩhũrĩre makobi nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria. Wĩ mũrata witũ na twendete mũno mũrata wa Kameme. Igongona rĩrĩ Baby T, very short time. Na muoka, team Shanjamuka, Ngai amũrathime na team Kameme. Hĩndĩ ĩrĩa Baby T athiĩ nja ya bũrũri hanini, ũiguaga twaingĩra ngaheo gacai kanini. Wanga gatikoragwo karũrĩte. But I'm proud of you, my brother. Congratulations. The sky is the limit. Kĩrĩa ndamũikĩria gĩthimo-inĩ na mwena ũyũ ũngĩ kanitha-inĩ no ngoka mũbĩa-inĩ no ngoka eterere kĩcanga niĩ no ngakwanĩka nĩguo maikare moĩ mũbĩa wĩ wakwa nĩguo maikare moĩ mũbĩa wĩkũ maitia ate wĩkũ maitia maisha noke yondo icio inambio na yakoke nicio tũngire tũkĩgĩa mũgambo. God bless you. Mũnjithikĩrie tuna gĩtĩo kĩnene tondũ nginya cia onjoria no gũgwĩta o kĩrĩa mũndũ akũheana mũkathikĩrĩria ngauga ĩtikũri nĩgetha ũhoro ũcio wage tũkũheana cigana ndicigana 40
40,000. Umuhorera wewe. He's my good friend. I wish you all the best. God bless you. 5,000 from me. Shilingi ngiri tano tukamhorera wewe. Yeta, yo voy a shuka ni. Rekohala pia. Shuka. Kabum, ndio. Hivyo tumabira-ini, Saturday na Sunday. Ira turakoragwo twainanya nginya thaa ikũmi na igĩrĩ thinacara, na ũmũthĩ thaa inyanya nginya thinacara tũgĩkĩra cocktail Sunday, na twoima tũgoka direct gũkũ ndĩrĩte gathemba nĩ gũka actually Karagũ, na nĩndakena nĩ gũkora timu hivi andũ othe aitũ megũgũka megũnyitanĩra kũu nĩkuo kĩũndũ kĩrĩa gĩgĩa bata mũno gwa kameme kau ka mũingĩ tũrutaga wĩra na mzima Monday to Friday wĩtagwo sports kana mathako mwĩkarĩko wa kameme kau ka mũingĩ igara-inĩ mũthenya wa ira nyama choma mix ngai akũrathime nĩ ũthira mbere na gũthikĩrĩria wĩkĩre TikTok ũũ foro anyway ndakena mũno tũgathakia mũndũ kana wakazungula Yeta ngũkũhe ngiri ithatũ kĩogani ate ngiri mĩrongo ĩtatũ wakazungula Morega. Ono ahora kakirani tini. Sino ahora kakirani. Nditagwo DJ 254. Kioi ni mũratha kwa mũno, twamenyanie nake nĩ tenda Kameme, na nĩ customer wake mũno. Nĩ akua kuma Isiri nginya Kayole na ndĩhagia. Ngũmũikĩria ngiri 10. 10,000. Tũmũhũrĩre wega. Ũngĩona kaci ciaku ciambia gũgũtambũra ũmenye wĩ sawa. Nginya aranjĩra Karagũ ndakũthaitha. Complete protocol. Tondũ ndĩrathiĩ wĩra na nĩngwenda kũnyitĩrĩra my brother. Bwana asifiwe. Today I come to celebrate my brother. When you guys say God has been good, I celebrate and say God has been good. Pale Mungu ametuokoa, tunashukuru. Today I celebrate you and say I want to retaliate what they told you. Stand firm. Let no pride come into your head. We can celebrate you as family. Today I'm representing the Nyaga's family, and this is Nyaga and I'm Nyaga. And may God do you good. I celebrate you, bro. And with that, I'll give you 5,000 shillings. Wow, shilingi ngiri tano. Asante sana. Thank you. Thank you. Lakini tumahũrĩre wega. Kuna hakuna nini mũno. Chef. Iria ciretĩkĩrĩte gũka gũkũ support. Na mũtĩkĩrie tu tondũ ndamũthaitha. Wendo wanyu ũngĩkorwo nĩ mwendete chef. Mũtũkĩrĩrie ndagĩka nini twoe indo tũcoke tũingĩre rwĩmbo-inĩ. Ĩtigũi. Nĩgetha tũnyitĩrĩre mũndũ witũ na Ngai nĩekũmũrathima. Aini mwathani akumio. Angĩkorwo wĩ mũiningĩirie ũguo asanteni sana. Rĩu ndĩroka harĩ inyuĩ no mbere ndaya. Mũnjĩtĩkĩrie njĩte mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire Modern Furniture Pacific angĩkorwo